Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka nĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri wa Kenya. Mũcũ Citizen TV Fraternity Rashid Abdalla agĩka news ciake mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe wakorwo akĩanĩrĩra ndeto ici cia kĩeha ciĩgiĩ a famous actress who acted gĩbindi gĩa Sultana on Citizen TV ũrĩkĩtie kũhurũka. Mbwire Ndumbi akoretwo akĩrũa na mũrimũ wa cancer gwa kahinda kanene, na rĩrĩa araktaga gĩbindi gĩkĩ gĩa Sultana on Citizen TV, she opened up about her fight with cancer kũrĩ fans ake. Her last moments nĩ arakoretwo akĩhoya ũteithio wa mbeca kuma kũrĩ Kenyans nĩguo ahote kwamũkĩra more treatment, kuona the journey ya gũkorwo agĩfight na mũrimũ ũyũ wa cancer ĩrakoretwo ĩkĩrĩ very expensive. Kenyans thutha wa kwamũkĩra ndeto ici, aingĩ ao matigwĩtĩkĩtie atĩ this beautiful, this gorgeous and ever smiling actress is no more, but oroho makorwo magĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ Citizen TV Fraternity, her entire family and friends. Arohurũka ũhoro na makanso nayo no ĩgakua. Ĩtĩkĩra tu gũturn on your notification na gũsubscribe nĩguo hingo ciothe tweka video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Tucemanie na next one.